Maabitha a borithi kuma Buruburu nĩmahithũkĩire na gũikia ngono mũtumia ũmwe ũrĩa ũraikaraga mwena wa Umoja gũkũ Nairobi, akĩrĩkana akoretwo akĩhũthĩra nyũmba ĩrĩa arakomborete ya two bedroom na biacara ya njohi iria irekũĩrwo gũkorwo itakinyanĩirie ikĩro. Glory Kathure Mũrungi arakoretwo aikarĩte nyũmba ĩno kwa ihinda rĩa mweri ũmwe tu, na maabitha a borithi marakorire mĩtũngi 7 ya lita 20 ya ithano, katoni 6 cia mĩthemba ĩtiganĩte ya njohi, box 130 cia cuba cia gwĩkĩra njohi, hamwe na ikũnja 2 cia mĩhũri ya KRA. Kwĩrĩkanĩte mũtumia ũyũ arakoretwo agĩtukanĩria na gũthondeka njohi icio na gũcibandĩka maratathi ma njohi ingĩ iria hĩtũkie nĩguo ahote kũhenia agũri njohi iria kaingĩ endagia gũkũ Nairobi na gũtwara mĩena ĩtiganĩte ya ikamba-inĩ. Ica ikuhĩ kũrĩ na andũ morĩte maitho kumana na kũnyua njohi ĩtarĩ hĩtũkie ta ici Kathure akoretwo agĩtukania na kwenderia mũingĩ. Mwami, leta leta hizi maempties. Mũnini wa OCPD Buruburu nĩacokeirie mũingĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkunyĩra maabitha a borithi na marahota gũikia ngono mũtumia ũyũ nĩguo kũgitĩra mũingĩ. Zile zimechorwa kwanza zile. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.